Good, thank you. Gathi na mbere na kwirorera Inooro TV turathi na mbere na gucakaya Daniel Toroitich arap Moi, president wa keri wa bururi wa Kenya uria urahurukire muthenya wa ira rucini. President Moi athire bururi kwa ihinda ria miaka 24 na arakuire ari na ukuru wa miaka 95 thutha wa kuhatiririo ni ndwari. Na turathi na mbere na ukurehera ageni matiganite aria Moi na aria manarutithania wira nake nigetha tukigayane nao magitwire muthuri wa huruka arari mundu wa muthemba uriku. Moi ari mutongoria uhana atia na rucini rwa umuthi thini wa studio twina Mheshimiwa Joe Nyaga. Mheshimiwa Joe Nyaga ni arugamite giti gia president, former presidential candidate. Mheshimiwa Joe Nyaga ari minister thirikari-ini ya Moi, minister wa ihinda inini muno kuria kwa interior ihinda ria mathaa 19. Joe Nyaga no ari minister hindi ya thirikari ya president Moi wa Kibaki. Joe Nyaga ari kiama-ini kia ODM. Yagutwira kagati ya ODM na ari mumemba wa Pentagon. Joe Nyaga aciari ake mamu wao ni Mudia ameta kuria Dia county ya Kirinyaga, nake baba wao niwe mukumumenya muno ari nguma muno etagwo Jeremiah Nyaga mheshimiwa na ari wa mbere na Ebu. Koguo thini wa studio ndina Ebu, ndina mbere na ndina Dia ya Kirinyaga. Mheshimiwa na mundu aragia ta nyina tiguo mundu aragia ta nyina ruo kwaria Kedia. No nĩ njaragia Kĩmbere Kĩembu. No tondũ Inooro TV. Ukwaria Kedia. Kedia. Thank you muno ni guka. Thank you ni wega. Uhoro wa President Moi na njira nguhi. Waigua ati Moi ni akua. Uraiguire atia? Although ni turamenya ni mũrwaru. No ria ndĩrahũrĩirwo thimũ. Ndĩrerwo ati Moi ndariho. Ndinetikia. Haya. Ndiambire kumaka ndiari toro ndirokirie ni murata wakwa ndiamba ndiramaka atia mutukufu rais hayuko baba witu ameaga dunia ndiretekagia lakini tondu maundu maya ni mangai na no nginya ugathie na arakiri murwaru ndiretekia na ndambia kwanya na arata akwa niguo wamenyire mustaafu Moire ndikahe haya kanini baba Jeremiah Nyaga na Moi mari arutani leo kuma 1954 African teachers arutani Africans ni macemanagia kuria twitaga KIA kana Kenya School of Government had their holidays na me hau no mamenya 1954 na magithoreka kiama kia arutani kia African gitagwo African Teachers Association leo nie Moi amenye dekana kanini muno koguo ona no njuge ndamumenye dekana kanini maricoka magithie parliament ya colonial yetagwo Legiko mario hamwe na baba wanyu no Moi ni athire mwaka umwe na nuthu mbere ya baba nake baba agithie magikinyanira magikorwo mari andu 14 ara mari colonial Legiko parliament ya Hedeo andu 14 ariu magithia nginya Lancaster House koguo ni mundu njui kuma dekana niguo thank you na ni agicokire riu akigimara agikuhe wira thirikari-ini no kuma riu Hedeo wewe mwana Hedeo Moi na baba wanyu mari ndugu gucoka guka nginya riu we kuhe wira ni Moi ona niokaga nginya mucii witu agithie Meru tondu Meru Hedeo yari ya Kadu kiama gia Kadu kia Moi na Ngala baba ari wa Kanu Embu kwari Kanu Meru yari Kadu riu agithie Meru rimwe nioka akarara gwitu nyumba ya nyeki mbere Hedeo tondu bure gutiari rami koguo ndagikinya Meru no nginya ararire Embu nigetha rucio agathie Meru gucemania na andu metagwo munene wa Meru Hedeo etagwo Bernard Mate kumachogoria haya riu kuma haha riu wewe mwana no wagimara gucoka riu Moi guka ukuhe wira haha na atia wathire nako nie ndathire ngiandikwo ni bank ya America ona riria okite America ni twacemanagia America ona family yake ria thomera ku mwiritu akwetwo Jennifer twathomera nake America riu ni twakiwene kuma turi ciana ria President Moi vice president wa Kenyatta arokira New York ni twathiaga New York ni nyumite Chicago na tugacemania na tugatinda hau nake
na kuma hindi ni adindikaga muno Joe warike training ino reka America na banki ino yaku ya Chicago ri no nye dio tonye thirikari ni experience yo we nayo ri iteithie mu Kenya koguo aturaga adindikaga ginya ria riu ndathire ngimendetikira uri ukiuma kuri ugioka gikuhe wira wa kiria wa ambassador ari mutongoria hana atia mukirutithania wira nake mwenye demwe ni baba na group itu ri especially cabinet yake ya mwisho ya 1998 ginya haria thia kurika 202 hau uguo tuhana ta ciana ciake tondu ngaruta Okemo Ndambuki Anangwe eka group gaitu tware generation ararututhite kinya 68 65 7 hau uguo tware andu anini ari ta baba ko twamutita ta baba ona micemanio cabinet element ile ya muteithagia ni twarutaga wira to twarutira baba wira twarutaga tukerutaniria ndugathukie wira riu in the process ugateithia bururi tondu en element ya mundu thogu en experience ugukira na ni aratuonia no ni alikuwa mkali ungihitia egutwika mkali sana no maeneo kwa flexibility lakini more ino ale minister wa every ministry ali na kodogu title sia president sia ministers minister ya munene ali moi todo ali full time president dali part time full time president ekaga uguo akuhewira acoke atidia kumite thutha wai ekaga atire ni undu wa siasa na haria imite na alikuwa na akiabiria ri andu alikuwa na mutharau andu ni mamuhuthagia ati mwalimu wa primary aroka hitukite passing crowd adala ikara nika tukara hituka especially Mount Kenya region niguo kwahanaga no giririkana ri katiba hakwe miaka iri gukirwo muno community ya Mount Kenya ikiwa katiba isijio moidaga tuige president Kenyatta akua riu maundu macio ri ni matumire edage kumenya every section irathia atia ni atakahenererio kana ira kiothukia haha kuheire wira wa minister wa interior mathai 19 agicoka gutunya ri karike giathiete na mbere riu no murie na tonda kiriho tutingimenya lakini doima ministry ya ithaka lands and settlement ni appointed gitweka minister wa interior eta interior riu eta internal security na gawero cio na githie camera mbere ya camera ngihurwo gawero cio kuma kwe Madison Madoka na kiagithi foreign affairs 19 hours later gero dire minister wa interior the minister wa area twitaga public service gwisi kwa andu magitigagira kwa andu metigagirire o twanengera Joe atia gwisi kwa metigagirana makiri na pako niguo haya riu ri hindi ya no mo idagitigagira nikyo ahete wira ucio wani twaritie nake why riandambire kuigwa rumors ati wira ucio ndahota gutunywo ni ndamuhurire thimu kabra kutuko akija Johio na kazi ni yako nyandikanaga by the next month akiri mugute haya atiriri mushimi wa Nyaga Moi akioya wathani ati ari mundu mwega muno ari mundu wa andu ari mumandu no ni acokire ati agikaruruka na agituika muru ndikana we ni wonete uru wake hihi community ya Mount Kenya ri aige atongoria ni mamwitigagira. Secondly, ni monaga ni temporary. Ekuthie itu rihituke macoke ho. Kaida gatari karaihu atuika president ri. Ondari aretikia ati niwe president. Ono girikana ngari ni ri. Jiji Kariuki akorwo giti giki kana Jonjo. Tuiguaga ni kwetigagira community ya Mount Kenya. Riu no ginya kona o ngari ni. Nigetha kugerehe thina mugenda kumuthukia kana murathe kana mwina mundu wanyu mwitikitie niguo tweragwo ni acio makoragwo
ngari-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ku attempt nĩwe rĩu yatumire acenjie rĩu loyalty atĩ mũndũ ũramwĩtĩkia mũndũ onake aretĩkia mũndũ oimĩte ha nĩ wao nĩ waku nĩkĩo rĩu ambia ũtonyea tũreka atĩa ũtonyea wĩra-inĩ ũhana atĩa system ciake igĩtuĩka makĩria official intelligence yetagwo special branch rĩu akambia kwandĩka anake ake na andũ ake mwena-inĩ gũthikagĩrĩria nĩ ndũ ĩkĩrathiĩ na mbere wizara ĩyo yaku njũrĩ nĩ ndũ ĩkĩrekĩka kuo ta gwakwa mĩgũnda na maruta macio no ũrĩa niĩ njũĩ area base yake ya Christianity kana gaciarĩtwo na gakora mission center gagathiĩ nginya kũruta tabaji na kabaratojo nĩ amũteithie ona ongerwa humility yake rĩ ũguo ahanaga ona mũngĩhĩtania nĩkĩo ahotaga kwĩra andũ sore akwenda kũhĩtĩirie sore nĩyo humility rĩ humility Christian base ĩyo ndakũgwetera ĩrĩa ĩngĩ nyonaga ya Moi rĩ tondũ akiumĩte hĩndĩ ya koloni mũthũngũ Moi was an African ũngĩathiĩ rĩrĩa twathiaga thabarĩ cia nja kwanza ndarĩ MD wa Kenya ndamũtwaraga gũtirĩ bũrũri itamũtwarĩte Amerika Rũraya kila mahali the African Mũafrika etĩagĩra ũndũ ũcio no nginya ũmenye nĩ Mũafrika ona ũngĩra kiuma ndege na authority yarĩ ya Mũafrika tondũ Mũafrika wa generation yaikarĩtwo nĩ mũthũngũ mũno rĩu nĩ na ĩyo image ya kwenda kwa sasa tumechukua haya thengio nĩ tũka tũkĩroraga mothe ma mũthuri ũgwĩtwo Moi president wa kĩrĩ wa bũrũri ũrĩa ũrahurũkire na kĩũria kana monio mothe mwĩroreri nĩ cioka kwĩtũkĩra 2248 nĩyo namba yakwa ya SMS andũ a Mount Kenya ti aya marakĩaria rũthiomi rũrũ tũrakĩaria Gĩkũyũ Embu na Meru metigĩraga Moi nĩkĩ moranirie na Moi ngwĩciria nĩ ũndũ wa ka group ka ndakwĩra getigĩrĩte Moi elite arĩa matendaga oe gĩtĩ kĩa president acio magĩrĩire gũcenjia katiba ĩretwo change constitution group na nĩ ũndũ wa the fact nĩ athire na mbere na agĩcoka agĩtigĩra coup attempt ya yekirwo ĩgĩcindwo Moi nĩ acenjirie agĩtuĩka Moi ũrĩa mataroĩ na nĩgetha Moi tona akĩmĩte tribe getwo Tugen kanini gũkĩra mbere yakwa rĩu hĩndĩ ĩyo ririkana Kalenjin ti Kalenjin ũrĩa tũmoĩ hĩndĩ ĩyo Kalenjin marĩ Tugen Kipsigis Nandĩ ũguo rĩu nĩgetha hote gũsurvive nĩwe tũngiuga warehire ĩno kĩndũ gĩtagwo Kalenjin na hinya mũno hamwe nĩgetha kona tribe nene ĩramũsupport tondũ mbere ĩyo ari Mũtugen okay ari Mũtugen na gwathiĩte atĩa hihi aingĩ tũtiarĩ kuo gwathiĩte atĩa agatuĩka vice wa Kenyatta ari aumĩte kabira nini ũguo Tugen nĩ kwarĩ Jaruo nĩ kwarĩ Baruya nĩ kwarĩ ayangĩ na marĩ kuo ona ikamba marĩ kuo na marĩ ingĩ gwathiĩte atĩa Moi agĩtuĩka vice ndiũĩ tondũ ndiakĩrĩ ho no ndĩciragia atĩrĩ it was important gũkorwo na mũndũ umĩte community ĩyo ya Rift Valley no ngĩciria mĩgũnda Agĩkũyũ rĩ nĩo mathiĩ mĩgũnda-inĩ ya Thũngũ mĩgũnda ya Thũngũ yarĩ kũrĩa mĩingĩ Rift Valley koguo it was important gũkorwo na deputy umĩte hau nĩũndũ wa kũrora andũ aitũ tondũ andũ aitũ rĩ arĩa me Kitale rĩ arĩa me Eldoret rĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ no ngĩkorwo na deputy ũrarora andũ acio Kenyatta ũratwara na kũu gwĩcia kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe ĩrĩa ĩngĩ nĩ simplicity ya maica make Mũkristo ũyũ simple man umĩte Sacho ũtarĩ na complication ya gĩthomo kĩnene nĩ mwarimũ wa primary kuo nĩ kĩndũ kĩngĩtũma loyalty gwĩ Kenyatta nĩguo hĩndĩ yake kũringana na SMS imwe nĩ atĩ Moi ndakararagio arĩ wathani wa gĩthũri na mũno Mount Kenya nĩ kwanyaririrwo andũ mũno nĩ ngũririkana akoigiwa wa Mwere Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano wa kũrĩa Kangema Mheshimiwa Mũtigaire Kenneth Matiba andũ nĩ onirie andũ ruo
one party system ile yale Africa ngima niguo yahanaga nikio riu igwa magitwo dictators tondu niguo Africa yothe yekagate yahanaga riu kana we Mugikuyu anacio agweta niguo kana we Raila kana we Muriro ungiamukarie under one party system nagotheo system weguka na twamya kuriero ima riu nikio wonaga under one nikio campaigns ya gwikwo andu Luhia Agikuyu Jaluo othe batukanite ginya Taita makinyita na kuga lazima katiba isejio tute kiama kimwe haya riu ri moini aragikuire na mundu akire gukua ndakire kiuria ngiurio no mauru ma hindi yake ri kogo tiwe wekaga ni juga ni system ya one party tondu ungiciria ri mundu arari mwarimu ira wa primary Central Africa ri arari kamuthigari private kana twika general riu maroraga muthungu athanaga atia ni imagination muthungu ari aikaraga nyumba ihana atia muthungu ri ekaga atia riu kana utwika ta muthungu DODC riu mu Africa ri wokire mbere-ini wathani-ini wa independent Africa abihava uria areciria muthungu aikaraga riu nayo one party system ri ni yatumire moya hani uguo riu na threats cia kuo na so on gesi kuri maundu ma lakini internally ndani Kristo wake utingiatumire maundu mumweke haya no uririkane gwikirito system kwi maundu mekagwo ni system president yatoi riu president akakwira ni twikire undu muna thirikari ni yaku president ungikatia no nginya me defend to thirikari ni yao ni yaku koguo thirikari ni kinya more complicated to rota kwa mundu state house we get the powers niguo na powers twamuthurire no kwe to power tungi tukona ko andu aria mamuthiurukiirie to power to igito system tutumbaga maundu mekike riu hari maundu mangi ungirahira kana bururi wa Kenya ungirahira Moi arahotire kuhingia na mateithirie andu kwa hinda ria miaka 24 ni ungeju nginya guka kwehera wathani-ini number 1 ni githomo tondu ari mwarimu ri nete githomo nikio wonire mena baba na andu angi meto kioni na angi magithoreka kiama getagwo African Teachers Association ria mu Africa etikire uthoreka kiama national ya bururi mugima magiconvert iyo igitwika NUT National Union of Teachers to menda mwarimu akona one employer ria mato thini wa thirikari magithoreka Teacher Service Commission TSC in fact Jeremiah Nyaga my father no ari minister githondeko tuigwo makeiguanirite arutani tondu thirikari yakire arutani ndio Moi agithondeka University ya Egerton na Moi nitwa andu mamuthekagirira ni ariko marithomagira kuo to University of East Africa ira twike University of Nairobi to University to Kenyatta turathondekwo ri turoimaku na tungi tunini riu ni turona advantage ya miaka ya university uhoro wa githomo gia high schools especially cia iretu ni ukona hindi o mwiritu alikuwa very marginalized tiga riu manegenaga hindi o matiari kuo acha na agitindika mwiritu high schools ciao na thukuru ciao makinya hau makinyite riu maraigie as equals na boys githomo shaire tu ne yakawe githomo ri ni ndimuyaga max number 1 the teacher mwarimu Moi na invested na hinya muno oro wa githomo number 2 kiama gia KANU kiari one party niwe ndakugwetera agithondeka kamiti ya togire ni Saitoti ora vice president magithiuruka Kenya report yo kire kuga atire Kasarani wa Kenya marenda one party matikwenda multi party ati chama nyingi koguo Mr President wa KANU ambaye ni president wa bururi tuthie na mbere na chama moja haya marikia kwario there arogamia kiuga atire ndandikirie ndaigwe Moiga no ndakarania na inyui for the sake andu kureya andu hamwe tujuke kindu kimwe tigai tuhe andu independence uhuru wa kwaragia na gwika uria marenda agika uguo
agetekeria ciama nyingi tecirie dictator akone dictator to ni dictator ari dictator no menye nie ndakwa ndi mwana wake ni njue maundu ekire matumaga andu mecirio akondu ari hakuhe nake no tecirie mundu mu Africa hindi iyo ri Amobutu na Bokassa na ari akimaregerete ho ekire uguo koguo iyo ni kindu kinene gekikire. Number 3, tecirie president hindi iyo kwe witikira results ati Kibaki no atuika president tondu andu mona atekurega niguo andu metikitie andu matagitiga ati Moi onageria kwaria koiga ninga tiga giti giki ithu twi cabinet ni atwira ndenda kuinuka in fact atwiraga ndenda uthi utwika riri ahunjagie ndenda utwika preacher pastor wa AIC niguo atwiraga no mwananchi wa kawaida tondu bara ekire nene civil society, American government, ambassador wa America Hempstone, all the Moi marahura, IMF, World Bank, yorahura. Ati asoke kutuike no etikire gutiga giti never. Utie mundu etikire. Muthe nikeri wokire peke yake. Uhuru Park. No one tiga my friend Sari Kosgei na security yake. Utire mundu eti ona unimetika utire mundu etiga yate Moi no eke atiri no etikire koneana wathani the fact ati ni anegerie sword na constitution yo we Kibaki ni kuonania ati democracy ni alutaga wira na aretare kuinuka ndimoyaga mati Burundi yari number 1 number area ge baburi mago ko area no itu ni marwaga Somalia, Ethiopia, South Sudan, Uganda, atonyereire na hinya Congo, atonyereire na hinya muno agituika peacemaker chairman wa AU African Union ni atonye maundu macio muno rikio riwe wa agite Kenya is an island of peace ati Kenya ri ni ka island gathayo netiaga muno kwina ngui netiaga muno ona thiete America riwe ameraga Kenya is an island of peace na ni atuteithagia maundu-ini maingi haya thengio ake twambe tuhumuke Mheshimiwa Njũnyaga wona twacokereria he mitiri ngwenda turore iriku tribalism and corruption hede ya Moi sawa tondu gutuika miti yo yeri yaheirwo thumu na kiheo mai na kiremirwo na riu igituika riu hatukinyite igituika igitonyia meri kundu kuraihu muno ukabira na ungumania turacaka ya Daniel Toroitich arap Moi president wa kere wa Kenya urora hurukire muthenya wa ira na twina Mheshimiwa Njũnyaga ni wa kuma kuria Embu mamu waone wa Ndia baba waone wa Embu na mbere na ni ukenagira uguo muno ni akere guo ama good Kenyan turacokereria